hĩndĩ ya mathako ma kĩbũrũri ma cukuru cia kothi cia moko cukuru-inĩ wa mathomo ma arutani wa Migori kũrĩa arutwo a cukuru ici cia kothi cia moko magomanĩte. Arutani anene a cukuru ici rĩu makiuga atĩ ona gwakorwo thirikari nene nĩyo ĩrĩhagĩra arutwo bithi na mũciari atigĩirwo mũrigo o mũnini, mũrigo ũcio nĩ ũremete aciari aingĩ nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. We do call upon the county government and the constituency development funds to assist students, especially the parents, when it comes to commitment of paying school fees, so that we are able to improve the standards of not only athletics and competitions, other competitions, but also the standard of learning in our TVET institutions. Arutani anene a cukuru ici cia TVET ni mahinyĩrĩirie arutwo na aciari gwĩkĩrĩra kĩo harĩ ũkũria wa taranda cia arutwo, kuona taranda nĩcio irathũkũma makĩria mahinda-inĩ maya. Athletics is one of the most paying activities or activities in the Republic of Kenya today. So as National Polytechnic, we promote this activity so that our trainees who are able to compete at this level are also able to be given an opportunity to compete at the international level. And we do believe that the standards we have set today will enable them to be selected during the national trials by Athletics Kenya. Oho arutani aya maugĩte mathako ta maya ma mahenya maya gũkinya handũ mareme gũtabanio kũrũmĩrĩra ũgarũrũku mũnene wa rĩera ũrĩa ũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ na thĩ yothe. Due to climate change, we have very high temperatures, and sports people cannot perform in areas with extremes. So we believe that through arrangements like this, the TVET sector is going to ensure that when they come for activities that relate to sports, our students will be planting trees. And even the organizers will be using methods that are environmentally friendly. Bũrũri-inĩ kũrĩ na cukuru makĩria ma 238 cia kothi cia moko na namba ya arutwo arĩa mareka kothi cia moko nĩ makĩria ma 100,000 rĩu, namba ĩrĩa yongererekete na gĩcunjĩ kĩa 600 harĩ 100 kũrũmĩrĩra wĩrutanĩria wa thirikari wa mĩaka 10 kũhinyĩrĩria aciari na arutwo metĩkĩre cukuru icio, kũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩrũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩnene gĩa bithi ya arutwo magĩka kothi icio cia moko. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.